Kiama kia mahenya ma Masters nikio AK Masters nigithaganitie mbitika cia ateng'eri aria maikangitie miaka muthini wa kiumia giki. Itanya ria mbitika ici ni gwetha timu iria ikarugamirira bururi wa Kenya macindano-ini ma kimabũrũri maria matanyitwo gugatabanirio mwena wa Gothenburg, Sweden kwanjiriria tariki 13 nginya tariki 22 mweri-ini wa kanana. Aria merutĩire ni anini muno tondu na twathie ta selection icio ukoraga ateng'eri Masters ladies tiingi muno na ndio igitumi no nie ingimuria merutire maume mici tondu kuri nao elite lana mateng'eraga na magakorwo makimathira Kenya igweta na ni makomire urakora mundu ni athire biashara-ini ingi different na career area ari nayo. Kwina mahenya maya ma Masters na marabia 35 guthi na iguru na tondu ni glorified gukorwo ngimateng'era na ni nyonete chance, yani ni nyonete kabe ya Bilmark Athletic na makanyitirira riu ni ngahota gugika mazoezi wega. No ona gukire uguo ateng'eri aria makoretwo makinyita itemi mbitika-ini ici hamwe nao Albert Muthee na Beatrice Warindi mugite matikoretwo makiheo mieke iganaine na aria mahanyukaga mbitika-ini cia mahenya. Marathingata ateng'eri aria mekuo gwikirira kwiyunga na ateng'eri anahu kabere kiama-ini kia mahenya kia AK Masters amu no marikoragwo na mweke wa kwimathira ngoga na githukumo. Ni turageria kuringiriria andu aingi mejiunge na Masters Athletics tondu mathako marathakwo ni mabũrũri mothe thiini wa thi. Ateng'eri angi matwikite like housewife makambia biashara ingi ni magwo ni gucokerera riatha nigetha metikire guteng'era mahenya macio tondu gutire ihenya ria elite na ihenya ria master gold no imwe. Ngiribota Inooro TV iharo-ini kuma kiharo-ini kia Nyahururu guku ni kaunti-ini ya Laikipia jitagwo Peter Mwangi.